Mathaine ma thaa ithatu cia utuku mathaa ma Kenya niguo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta arakinyire thingira-ini wa iregi wa bururi wa Amerika na thutha wa kwamũkĩrwo nĩ president wa bururi ucio Donald Trump na mutumia wake Melania Trump marathie mwako ĩmwe nginyagia nyũmba-inĩ ĩrĩa maratabanagĩria mĩario. Kugacirithia ugitiri, kumatia ndugu ya kiwonjoria o ũndũ ũmwe na wuigithia nĩ maũndũ ma bata marĩa mareyumiririe gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa mutongoria wa bururi araikirie ihoya kũrĩ bururi wa Amerika gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũigithia thĩinĩ wa bururi wa Kenya ona gĩtarũ kĩa Afrika. Mwena-inĩ wake Trump nĩeranĩire gũteithĩrĩria bururi wa Kenya harĩ kũgacĩrithia ugitiri kuona mabũrũri maya merĩ nĩ makoretwo makinyitanĩra na njĩra ya hakuhĩ guoka nĩ maũndũ megiĩ ũgendi o ũndũ ũmwe na wonjoria. Ndeto ĩgiĩ thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe cia ndege kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nginyagia mwena wa New York iria itanyĩtwo kwambĩrĩria mweri wa 10 ndĩnatigwo na thutha. Guku mabũrũri maya merĩ makĩiguithaniria mĩhang'o ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ũguni mũno makĩria. We are ready for business and we are looking forward to America making the first move. It is a first move into Kenya, but it is a move into a gateway for the region and for Africa. Mbere ya gũcemania na Trump, mutongoria wa bururi nĩ aragĩte na gĩikaro kĩngĩ na amemba a kĩama kĩa biacara bururi-inĩ ũcio ũkwa akĩmahinyĩrĩria metĩkĩre kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo kuo gũkũ bururi-inĩ kũigithia. Kenya is a country that is set for takeoff. And this is something that we would want you to consider and to take advantage of and to partner. Kenya is a country that is largely modeled on the American on American values in many ways. Ishara rĩrĩ rĩa mutongoria wa bururi rĩkĩonekana kũgĩa na umithio kuona nĩ arahotire gwĩkĩranĩra thaĩni na kambuni itiganĩte iria gũkorwo ikĩigithia mabirioni ma mbeca gũkũ bururi-inĩ. For providing the framework to encourage. Ishara rĩrĩ rĩa mutongoria wa bururi nĩ rĩakĩririkano kuona nĩwe president wa gatatũ kuma gĩtarũ kĩa Afrika gwĩcemania na Trump thutha wa Muhammadu Buhari wa Nigeria na Abdel Fattah el-Sisi wa Egypt. Gerifotera Kameme TV retora kwa ngurani wa Kamau.